Weka wega muno niguka. Tondu nijui ona tiga to ona tiga guthoma kuria tugithomete nawe ri. Ugikuyu ni uwi. Nikio ndagwita umuthi tondu heka undu ndirenda tuterete. Uwe. Ne bago kawire adu tukiumete kuraihu ri. Twagithoma hamwe na ki. Eru maisha ni marito hita muno ndu marakona mawira maingi wakora andu matirone kana taru ndanyita ndumiriri yaku ri no drakiuga kwanja mundu angijira ati ni uhoro wigi unduire ndiriaga marigu tondu andu muno muno ni moriri uhoro wa unduire muno na magakirigwa kuceri taru ona waragiria mundu uhoro wa unduire akuria we mwanake munini maudu mayo menyeire ku na andu magetagirira mundu wina mbue mundu wikangetie tumiaka nao ni wacio wa baba nao ni makiregire ki makiregire unduire niguo kaguo kiu kinini tumathite uguo tugetha tugaceria andu magatuhe ri na ithu no nginya tuheane ni wego au ni hega ndirari na mugeni guku muthenya ungi ni ngwiraga uhoro wa mwari wa maitu witagwo muthoni No gueteire ukanjira ruru to uria tu andu magikiragia ukorani ra kwanyu mugiciarito muriigano gakinjira akahe mwari wa nyeto hena brother akwari mukuru wanjirite uria wa kihurukire ni hari muthoni niwe mukuru wairito okay na ikite kiabu ye kiabu no to ku ndigikaraga no nwe nayo kiabu ni nene yumite olimuru gadiyo nene no ahiketio ni muthuri witagwo riri gitonga ee magagikara naku okay na magacoka magakirathi muna airitu ana aha no rukwena thina ee tondu muthoni akiracirio ri aha Kiriyo kakura asiri yuri. Ni mari marute buri ya miruru. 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 One. No mudhuri ri. Gito gari. Ni ya regiri muno. Dada kinipata hukuo ajwe nilirudi. Si ata nipiga? Ya huko hura. Uwe mwana wake. Na huko nikuwa kwa hanyu. Na negwaria nake. Mm. No nginya uthie na mbere na mathomo. Kana ni urenda gutiga cukuru. Ehe. Asa una baba wanyu no mundu. Gitumike athoguo kurehe thina uyu wothe ni ya mwari wanyukwa. Na ona oi ni tukumariria. We ndugugithoma. Ehe. Ehe. Sawa. Mama cha nikuulize. Mbona tuendangi kwa shoshu? Soso uliko? Mama yako? Isi yona siyoraru tireko? Taka tu kujua? Isi yotikana nasio. Isi yone tole alia mudhanyo oge. Lakini mamu simi nataka kujua sai. Tikana na isio. Wale kia madhomo nega akwera. Kwa nini si sai? Asa tida isi. Thai isiwe na mafuku. Wenderea na mathomo icio tigana nacio. Yogo itheria maundu matatu. Sini swali tu. Asa, siaso ugwo tigana nacio, icio ni ciakwa. Na ninga kwira warikia suku. Nigo itio metirio ruracio ni aria. Ni metirio ruracio ni tondu muthoni ri. Agirirwo maito aikite na muthoni. Ne ninganyita ndeto ya ha. Duku guriria okire kuracirio ri agitirio buri ya miruru ni undu ogu no aya agitonga andu aria mokite na uri na muno muno gitonga ri makirega tondu ni akanitha makiuga matiu horo ucio makiuga ni mathomire ni mathomire na gukigia na ngucanio ni ngucanio nene No uhoro ucio ugithio ugu no maitu ni arakarire muno ni ndirikanaga uhoro ucio tondu ndakenirio ni undu ucio na hanini Ndu undu ucio ukite ugoka
ciana ciake ri ciagitonga ri ri tutigwe gitonga ri eh cikagia ciana eh no aigwa ni ciana inyo eh gutiri utari na mwana aha othe ni iritu othe ni iritu aha na thina uri munene tikugia ciana ta ati magiriire muci mhm ri mwari ni aragiukire haha arahe uhoro ucio eh ndirona tondu we uhoro uyu ndungirigwo muno. Oh, Nikio diragwikiria ruro ndaga kuria. Ndiroria atiriri. Mhm. To dieda akomenya uri atungika uhoro ucio tondu ni mama minera akariri. Mhm. Na tondu ndakiri hori. Eh, ni wanjirie ni ahurukire mwaka ucio ngi. Eh. Eh. Uhoro ucio uri atungika. Mhm. Ureke gugwire undu mweri. Ni ati maundu thini wa mici marathi makirikiraga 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 tondu ona gukorwa ati mamu anyu ni akihuruka hena uthu gatagati gake na mwari wake ri kau ni kaundu ko ugwati muno kangi kangiria muci muci uthire tondu mundu uyu atana miari uri nginya maraneirie no yuke ituike ni kirumi giatigara ki giatigara thini wa muci uyu kona ndigutenderia ndeto cia miruru tondu miruru nayo I mutaratara wayo nginya uri akihatagwo na no wagirirwo ni kuruta mburi iyo ya mururu na no utagirirwo ni kurutwa na kauni karugano tungikiaria muthenya ungi no ta beguria tiriri wanjirite brother yaku ino uyu wetirwo ri uyu riu ndo tiwo kiri mukuru tondu niwe ukiri nyamurio wanyu ni ari na mwana na direge ni ari na na timoni ni tondu akiri college ndiramuita ndiramuhe uhoro ucio ndirendaga tubange uria tuguthi kundu kuriku kuria no ni ukiwiri ikariri aki arugamirire ithenya ria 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 guka we arega na gikuyu kiugaga atiriri kihige kururi Notaithe. Ee notaithe. Na nake koguo. Na nagukaguo kiria thoguo ri we ri. Etagwo ngigi. Ee ona ona kio gitagwo ngigi. Na kiwitwo ngigi. Etagwo. No na riu ni no ki kina wigiririki wa kurugwamirira ithenya riaki. Niguo. Ya gukawe. Tondu riu guku niwe riu niwe mwene mucii. Niguo ni. Niwe mwene mucii. Na ngakena muno tondu we na ai witata we ri. Ndiramuhinyiriria na ni uramuhe ki kanya karia karia gegake riu mwanake ucio ri undu wa mbere ni akubatara kwaririo aririo nigetha ambe anyite uguo ni kuuga atia uguo ni kuuga atia tondu na tutekurora uhoro wa muthoni na kuria hikite ri undu wa mbere ni guku mucii no mutingikiumagana mume ha muthie ati ogwa muthoni na mwanake uyu I hatari muthuri niguo no muthire icera I mukire riu ni ta icera mwagithie moneka ni mukwa mukirwo na tondundure wa bata muno ni andu kwenda na thini wa mucii niguo wendani niguo urafatarikana muno makiria kaguo ngeciria mwanake cio guku Eku no ndimwite. Ah, ndukimwite nigetha twaranirie. No itokorwo ni aragikuiraro na witata we na ni amenyerire. Kumenyerire. Yumugire. Oh, no agiye. No agiye ka. Njitagwo Kagunyo na gwitu ti kuraihu kuma haha ni murimo uria ungi witagwo Nyamugoi ni njui anake ni mahunguraga uguo ndungikorwo utoi Nyamugo aku turi aceri muno no riu ndigiikaragira kuria mwena wa Kiambu tondu ndikimathagira mwena wa Nairobi ndukirege ndimutige mwarangie na ehe ungiikara o hau nigetha ndeto ici ni ikwigie muno no wega ici ni ciakumbukami riu ngigi ri ona ti mbara kana undu ukiri munene
no tata wanyu ne tukiarangagia twathomaga nake eh na ndona ndu no ituire ndona ndu giecera gugu ndu itate itakirio eh ndu menda maikara menda nite eh tondu no akiona itura riri na riri anyu gitikire kunene eh rikire kunene eh ni ri ona ri twagithomaga thukuru ri uyu no ngikiuga wanguhiriirie muno hakwi tondu tutokihanaga ta ndu mumite itura rimwe ona riu ri ngige he maundu makoragwo kuo thiini wa mici na ithuĩ tũrĩ a gĩkũyũ ĩ tondũ we ona ũkorwo ũkĩrĩ mũbatithie rĩ ĩndũ kĩrĩ na rĩtwa ngigĩ na rĩo ngigĩ ti gĩkũyũ ĩtirĩ a gĩkũyũ rĩguo mũndũ rĩ nĩ arĩ ũndũire wake na ũndũire wa mũndũ umanaga na rĩtwa rĩake na kũrĩa umĩte ona na ũndũire nĩ ũngai tondũ tugaga ngai nĩ ndũire uga ngai ni nduire ri nitigo kiuga ngai ni uri aturite nona nawe ri au dina kunyika ya ngai ni nduire niguo etagwo tonda cenjagia mira go ndacenjagia niwe uri arariira niwe umuthi na nowe ogu agakororo au cio nitugo gukiragwo nduku ni gutura na gu nduire ucio ri niguo mutaratara wa mwikire wa maundu thini wake nona wa muturire witu wona riu we ngigi ri wi mugikuyu ri he kaundu ati wititwo ngigi ugatuo u we utuitwo nie ngo ndwita guko na guko gothe manjita guka that's the point kaguo ri we utuitwo guka wanyu na niwe mwene githaka kiriku giki iguku itikwa guka ngigi riu ri tata wanyu uyu ni tata guo no ningi tata uyu wanyu ni mwari guo tondu we ri wi ithe tandariria wega indu gituitwo ithe kaguo we wi ithe kaguo hari maundu makonie magongona ma ugikuyu ri thiini wa muci uyu ri we gutiri igongona ringikuo utatuikite involved tondu we niwe guka thiini wa mucii nake mboguo ri niwe wari kihii kiria gikuru kia mucii uriku nakio gikuru kiugaga atiriri kihii gikuru ri no ta ithe na mau mahoreire ku nienda kwa rafiki yangu yaci ange nao mariku sijui tuliachana kwa barabara urenda kuhana tayangi hapana Leo mogo thie mukiugaga thogu atarie thogu atarie niguo muraugaga kana kurathiri atia Napana hata tukuongea sana tulitembea tu tukaenda tukaacha kwa Asia gemareko mimi sijawaona mimi Tuli uramona no we ni ukire eh umatigire ku Ndio eh Leo tugo ika atia Watakuja nyumbani sina watu wakubwa Ukwenda gukinyo kinyo ile mena leo Hapana mimi ona wewe ni ugite ni ugite murata Hapana sina Ni ugite kira guthoma Haya Kethi ugerera kabanga thie mugunda Kago ningi guku ikarire ite ici Igere Kia guka guo Na kiao Ehonehaguo Nage hakirutira hangi. Ne hakirutira. We tata ni ranyita ni maundu maya. Ee ne turanyita ni hotaranyita. Ni hotaranyita. Hau hanjikarire ite igire. Ni kuga tiri na njira huru. Ati kiuria kingiurio baba wanyu ri. Ikorwe muoyo. Niwe ungiurio. Thaici. Na ndigicokire muoyo. Ee ni ndogicokie. Mũciĩ ũyũ nĩwe ũnyitĩrĩire kaguo ona ũgĩka tũmaũndũ twaku rĩ ũgaikaraga ũkĩmenyaga atĩrĩrĩ andũ othe nĩwe marorete igũrũ ũranyita andũ othe nĩwe marorete igũrũ nĩwe marorete igũrũ na icio ti ndeto tũngĩkĩaria ũmũthĩ tũrĩkie no nĩ ndeto tũgũikara tũkĩaragia ĩ tondũ rĩu tũtiakĩmenyana
Eh. Na rutume nyanite ndu kihana utaki mwara kire giako. Nema hau ni hau nima. Etiguo. Eh. Eru ntu gikara tukiarangagia no he kaundu mukwaritie na tata guo. Mura dio ka mukwaritie muthi ka muraritie ira ka mwaritie ri. Tata guo ni kungweteire. Wiki hituku ri. Oh wiki hituku. Ati. Kare ko kau tata. Gaguthie. Gaguthi kwa tata guo. Okiabu ni turari tuthie. Try to eat to say no maudu mare tata rabiri kunjetherai eh riu guria kiratora na nani guria kiuria we ndungienda guthikumenyana na ciana icio mwitainwo nacio cianyi no tutakirere to nao eh andu matikimenyanaga taru we ndu amenyo muthi eh o ndu ni uri kiambiriria kia no kiu kiambe ni kiare iha muno ndukwenda kumamenya Mtule menya na kufarayini. Hei, moro dara kiyo wogi. Tuwabilia na kuga wenu weo nyite hile, musi yoliko. Kaguwa wenu wana asoka nireli yadu. Adu wakua za mwole te todu dama asoka nire. Ndoke kinyete, jie oe tonu ule kekia musi noge na siyana na oge gidiri kei. Nodu kukira kore tata guwarae kuwira. Nye leke diga ikare muno. Todo ya adu kutengana. Nui no dege di musi dige kinyamu kujaya kutuko kaya kitani. Hei, doge negu negu. Aunihe, ndugu ikaga hau guai. Abai mwana. Eh, no ure tata guara kuira ri. Guigwe ki. Hau ni tukumenya. Haya, utiri kumenya. Uthi no ega uthikiriria. Ure. Eh. Ndugu ya ni wega muno ni kuyukai. Eh. Onawe tutigage dinawe kana hau rona atia. Ni ugwada gakoro. Muno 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 nyende uke nigetha Udosi unetele dawagirire. Yutu weka uwe. Tondokire na naba tutigo kifagana. Nituo kufagana. Hei tutigo kifagana. Nige la jino wakeje la niki ya buu mweno ori. Hei nika kuhira. Hei. Niwega mwa. Nidhayo. Actually karo wanoka waheli. Hei. Nika diyete kuhana na kamura atoge wako na nikora kwa nakio kia buu yoto ikaraga. Hei. Nolu mena kewe. Weja hile tuwa kene mena karo wanotofauti hani naga. Na kau nonne no udusi ni maudu mekikaga ni maudu maraha ni kamuno e muno muno e mekwenda marungu niguo mundu amenya ri kaba kurunga niguo ni dake na muno e we ko muwe nko kufatana na thimu e na ugithanu ni thank you bye bye bye